Fred Matiang'i. Mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga kuria abugera mataiganeire ifuri-ini maume mwaho-ini wa Azimio. I'll never complain. I had him for 40 years. I'll be very ungrateful if I did that. There are people who have had marriages of lesser years. Kenya ikiro itiganite kugera uhoro Professor Magoha yogona inere ya mitha ria kiririkano giake. Gatho cia mwanya muno makiria oro haria ugakoro wiroreire no ni session ya iNooro TV ciarite wega thaa ithatu mane mathaa ma mohoro tugakorio twihokere mathaa maku tukumenyithire bururi wa tinda mutori to na njira cieko ni Wangari wa Macharia nie njitagwo Jathi wa Njau nie njitagwo Ken Owakora. Igoti nene rirugametie kunyitwo kuria wari minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i mucithania Kanyi Kimondo ayanite itua riri thutha wa Matiang'i guthi igoti-ini igoti ria thane we kana afitha oro wothe umurutagira wira ndakanyitwo kwitokira wakiri Danstan Omari maugete Matiang'i augete hwae waira kurari na maafitha a borithi marendaga kumunyita. Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki niareganite na ndeto eyo akiuga gutire afitha o wothe wa borithi uratumitwo kwa Matiang'i. Jenga wa Wambui niwe ohariirie ripoti ino. Thutha wa mawakiri moria wari minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i gwikinya igoti-ini inene makienda rirugamie mihango o yothe ya kumunyita, igoti riritikirite ihoya riu na kuhitukira mucirithania Kanyi Kimondo ni arugamitie mihango o yothe ingiambikwo kunyita Matiang'i kana mundu o wothe wa family yake. Matongoretio ni Danstan Omari mawakiri aya maugite hwai wa ira kurari na mageria ma kunyita Matiang'i mucii gwake Karen tiga maofitha a borithi aria kurerikana maratumitwo maronire mawakiri make hamwe na andiki a mohoro. We went to his residence at Karen and found out strange looking people after the CS. The people could not identify themselves in terms of their identification. The people could not identify themselves in terms of any uniform. The people could not identify the document called a search warrant. The attempted arrest of the CS was a witch hunt, was in bad faith, and in any event, due process ought to be followed. No minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki ni areganite na ndeto yo akiuga thutha wa kwaraniria na commission ya kuhitana na ciiko cia ungumania ruhonge rwa borithi na rwa ungania wa magoti maugite gutiri uratumite maofitha o mothe kwa Matiang'i. Kindiki akiuria Matiang'i ahore riboti ceceni-ini ya borithi iria ihakuhe nake niguo thuthuria wambikwo. We are ready to present the CS in any government institution here or even in the ICC if it's required there. The CS is ready to defend himself, to record a statement anywhere the government wants to do. We have since filed an application for conservatory orders to issue so that the CS can avail himself in whichever institution that the DCI, that the investigators want him to appear on. Maya magithiaga na mbere OCPD wa Lang'ata Monica Kirago hamwe na DCIO wa mwena ucio nimekinyirie kwa Matiang'i makigia giikaro kia makiria ma mathaa matano ona gutuika maumirira ma icera riao matimenyekete. Thutha wa igoti nene kurugamio kunyitwo kwa uria wari minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i, riu kiuria kinene ni aya marokite kumunyita thutha wa ruhonge rwa ugitiri wa thiini kuga gutire ofitha ono muratumitwo guka kumunyita kuma guku mucii gwake. Ngiribotera iNooro TV kuma Karen mucii munene wa Nairobi, stagwo Jenga Wambui.
Mutongoria wa wabici ya thitango cia muingi Nurdin Haji riu augite ni eguthitanga minista wa tene Fred Matiang'i ni undu wa kuga ati ni abangeirwo njama ya kunyitwo gwake ni Haji na President William Ruto mari mwena wa Mombasa. Haji aroiga ihoya-ini riria Matiang'i andikire igoti ria kugiria kumunyita ni andikite gubangirwo kwa njama iyo iria anyururitie na kuga uhoro ucio ni wa maheni. Haji ningi ni atariirie ati uria DCI maneanaga uthuthuria utari na uigiririki kuri andu amwe niguo mathitangwo igoti-ini. Wajiko wa Kimanini wena riboti ino. Mathaa manini thutha wa igoti nene kwe minista wa tene Fred Matiang'i mbere ya kumwitikiria ndakanyitwo, riu munene wa thitango cia muingi Nurdin Haji oigite ni eguthitanga minista ucio ni undu ihoya-ini riake ni amugiritanĩtie ta mubangi munene wa njama yake kwagagio mari na President William Ruto mwena wa Mombasa. And he has alleged that me and the president met on the sideline to plan in Mombasa when we had the African Prosecutors Association to plan against him. That in itself is a perjury. Haji aroiga Matiang'i eguthitangwo na kweana uhoro wa maheni na no nginya aneane uira uria enaguo wa gubangirwo kunyitwo. I will take that affidavit to task because it's unacceptable. Let him table that evidence that we did that. And we had several attorney generals from all over Africa on the sidelines. And I have evidence that nothing like that happened. And I take great exception that people are still continuing to commit perjury. Hamwe na uguo mutongoria uyu wa thitango cia muingi ni ahithuritie ati ODPP atwaragirwo thuthurio tari wa mane DCI na nikio thitango imwe iteanirio na ingi iguteanirio. And in fact, some of the officers are still under investigations and we will prosecute them for committing perjury. Hede no naruo ruhonge rwa DCI ni rurekereirie ndumiriri rukiuga rutitumite maobitha aruo mucii kwa Matiang'i na ningi gutire uthuthuria wa cira o wothe rwinaguo ruhutainie na Matiang'i. Around 9:30 p.m. Mr. Odinga and team left the home to go and join the lawyers in the press conference. Dr. Matiang'i then informed the guards that police will be arriving accompanied by the media to arrest him and instructed them to allow the police access to the home but to lock out the media. The communication team attached to Honorable Raila Odinga then alerted newsroom that the former CS home was surrounded by an elite squad of the police. Haji oigite mundu anatungata thirikari-ini no tari thirikari-ini wona uthuthuria wa watwaro ofici-ini ciao ukuoya no ritu wiganaine no twaro mbere ya igoti wina uma. Ngiribotera iNooro TV njitagwo Wajiko wa Kimani. Mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga erite abunge hamwe na maseneta maria magucĩrĩirio ni urugari wa thirikari meherie iturwa-ini iria mathurirwo na agikorwo ni maracibatara macimatherie ingi na ciama cia ngwatanĩro iria mathambeire. Odinga ugite andu aria matuite matua ma kurutithania wira na thirikari mathinganitie kioneki kiria kiambiriirie muthingi wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na iherithia riagiriire gukorwo riri kumatunyukithia iturwa ciao. Waweru wa Nyambura eno horo makiria. Mwikuaniro gatagati ka abunge na maseneta ngwatanĩro ya Azimio la Umoja aria macemanĩte thingira-inĩ wa iregi na President William Ruto na aruna aria mehandĩte thutha wa Raila Odinga ũrĩkĩrire na ndũgamano cia kũgeria kũrutũrũra aria meranĩire atĩ nĩ mekũrutithania wĩra na thirikari mũcemanio-inĩ wa atongoria a Azimio mũkawa-inĩ wa Manzoni kaunti-inĩ ya Machakos. If you want to go and see Mr. President as a person appointed in State House, go. But if you want to go and talk about issues that affect the party, then you must give given permission by the party before you go to see the president. What you see, these people must be seen for what they are, traitors in the cause of a revolution. Mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ndahithite matukuya make agitariria uria abunge 32 kiama kia Jubilee na arunao kenda kiama kia ODM mathiganite kioneki kia ngwatanĩro eno. The so-called Kenya Kwanza is being proud that they are majority. It's an artificial majority because the people they have here have not gone to ask the people who elected them whether they want to go to Kenya Kwanza.
I want to say again, any visit, cohabitation, dining, wining with Kenya Kwanza by any member from Jubilee, it is against the position of the party. Kiama kia ODM ni kiambiririe guthurima ihoya ria wakiri Gadaguko uri urenda seneta wa Kisumu Professor Tom Ojienda, abuke Gideon Ochanda, Karoli Omondi, Elisha Odhiambo, Paul Abur, Mark Nyamita na Felix Odiwuor uria uikaine ta Jalango marutururwo kiama-ini ni tondu wa guthie mugaru na murugamo uria urutitwo ni mutongoria wa ODM Raila Odinga. No atongoria aria mathiete thingira-ini wa iregi makoretwo makiuga ati maracemania na President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua itemi-ini ria kwarira mitaratara iria mangenda thirikari mahingirie matura-ini mao, undu uria unyururitio ni Odinga uria unyitirire ati icio ni ciigwatio citari na muthingi tondu watho ni utariirie njira iria mutongoria agirire kurumirira agitiria gicigo giake mitaratara ya ukuria. Our party leader last week was targeted. His security detail was removed. They even went ahead and tried to get to the family. Where were you as a Jubilee member to defend your party leader? Or were you just concerned about the roles of opposition in parliament because you are not the chairman of a committee? Ngwataniro eno enyitirire ati thengia thama iria cirathie na mbere urito wayo no wihandite na mibango ya kuhariria micemanio ya kung'ethanira na mitaratara ya thirikari na kwambikira President William Ruto uregani ndicenjetie. Muthenya wa Juma, ngwataniro eno yugite ati igatabania mucemanio wayo mwena wa Mavoko kaunti-ini ya Machakos muthenya wa Juma irore mwena wa Gem mathiko-ini ma Professor George Magoha kiumia itware ndumiriri ya kung'athiria thirikari kaunti-ini ya Busia na ikereka ria wikendi ino rikarikirira muthenya wa Jumatatu na mucemanio wa Kisii. Ngiribotera iNooro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Atongoria thirikari-ini na ateti manyitanĩire na bamĩrĩ na arata a ũrĩa warĩ minista wa gĩthomo Professor George Magoha igongona-inĩ rĩa kũmugĩra ũhoro kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Consolata. Amwe arĩa megũkinyĩtie igongona-inĩ rĩu nĩ minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu, wa ũkinyanĩria Eliud Owalo, minista wa tene wa mĩgũnda Farida Karonei, Raphael Tuju gatagatĩ-inĩ ka atongoria na ateti angĩ. Nĩ mamũgathĩrĩirie na kũmũtambũra nĩ wĩrutĩri wake gĩthomo-inĩ na nginya honge iria ciothe anarũgamĩrĩra. Wadia wa Muriithi niwe hariri ripoti ino. Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Consolata Shrine Nairobi, igongona rĩa kugĩra ũboro ũrĩa warĩ minista wa gĩthomo Professor George Magoha rĩgĩtongorio nĩ mũthikabu mũnene kanitha-inĩ Gatoreki Nairobi Philip Anyolo riuma rĩa kũrathima mwĩrĩ na kũririkana ũtungata wake. Atongoria kuma ikĩro itiganĩte thirikari-inĩ magĩtongorio nĩ minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu, wa ũkinyanĩria Eliud Owalo, minista wa tene wa mĩgũnda Farida Karonei, Raphael Tuju gatagatĩ-inĩ ga atongoria angĩ na ateti makathĩrĩirie Magoha ta mũndũ ũrarĩ na ũnyitanĩri na arĩa ararutithanagia wĩra nao. He has been my advisor and indeed he has been my very true friend. Each and everything that we have been able to do in a ministry, I've been very closely consulting with him. I empathize with the many children in this country whom Professor touched their lives during his stint as the CS for Education. As former colleagues, Professor served with us and led by doing. What we learned from Professor is that if you have chosen public life, then you had better be ready to serve with honor and integrity. Arĩa manarutithania wĩra na Magoha na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ rũhonge-inĩ rwa mathomo mamũkathĩrĩirie ta mũndũ atangĩreroreire ũndũ ũkĩthiĩ ũru, amu ararĩ mũtongoria wĩkũranĩire kuma mĩario-inĩ nginya ciĩko-inĩ ciake. We who worked with Professor Magoha were always aware of how important his presence and his contribution was to the well-being of society. Professor Magoha would approach any task that he set out to do.
His work ethics was driven by one singular goal: to deliver nothing but the best. His assigned responsibilities to be done were to be done the way he would have wanted to do it himself. Thegia na kugacira mawira-ini matiganite kuria Magoha aretaga mucie arari mundu wa kunyitanira na bamiri, mutumia wake akiuga ati ugutire bindi angiratuire itua ataraniirie na bamiri yake. He was available. It didn't matter if he was a surgeon, if he was a cabinet secretary, and that's because he believed in family, and it was always the same. And I think it must have been one of the most stressful things for my son when he had the third attack, knowing the implications of having a third attack. And when he finally had the fourth one, he passed, and all this happened within 2 hours. Just like a surgeon operates, finish, it's over. Aingĩ nĩ arĩa mugĩte mũtũrĩre wa Magoha ũgũtũra gĩcicio ngoro-inĩ ciao rĩrĩ mĩbango ya mathiko ĩrathiĩ na mbere mwena wa Gem kaunti-inĩ ya Siaya kũrĩa Magoha akathiko mũthenya wa Jumamothi. Ngĩribotera iNooro TV, Njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Bũrũri wa Kenya na Eritrea nĩ maiguithanĩirie kweheria visa kũrĩ arĩa maracera mabũrũri-inĩ maya. Mary. Uiguano ũyũ wĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ President William Ruto hamwe na President wa Eritrea Isaias Afwerki hĩndĩ ya icera. Icera rĩa kĩwĩra rĩa thikũ igĩrĩ rĩrĩa President wa Eritrea egũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria ũguo, atongoria maugĩte nĩ mehotorete gũcokia thayũ icigo-inĩ kana gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika. Marĩ na gĩikaro thingĩrĩ-inĩ wa iregi Nairobi, President Ruto na President Afwerki wa Eritrea maugĩte ngwatanĩro ya mabũrũri nĩ makũragia na mĩhĩnga ya ũgendi na ũhũri biacara nĩ ĩragiria mabũrũri ona marĩa marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro itiganĩte mage gũkũrania. It is counterproductive for us to continue to have a regime that creates obstacles and hurdles for citizens of our continent to move freely, to trade freely, to move products, goods, services freely across this continent, and therefore our decision, Your Excellency, this morning to abolish visa permanently between our two countries is a welcome momentum. Bũrũri wa Kenya ũrĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya IGAD na mbere ya mwaka wa 2007, ona bũrũri wa Eritrea warĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno no ũkiuma, no rĩu ugĩte nĩ wĩharĩirie gũcoka. Ngwatanĩro ya IGAD nĩ ya gũteithĩrĩria mabũrũri marĩa marĩ thĩinĩ wayo gũkũrania. Mabũrũri marĩa marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno nĩ Djibouti, Ethiopia, Kenya, Somalia, Sudan ya mũhuro, Sudan na bũrũri wa Uganda. Your Excellency, your decision to reconsider the membership of your country in our regional body IGAD will bring fresh impetus, will guarantee new wisdom in managing the affairs that are affecting our region, especially, Your Excellency, in the context of climate change. I readily said, no question about that. We're rejoining or coming back again in IGAD with the idea of revitalizing this regional integration organization so that any meaningful bilateral cooperation between Kenya and Eritrea will have to be seen within the context of the integrated region. Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ mararakĩte President wa Eritrea nĩ ũhoro wa atĩ bũrũri wake nĩ ũtũmĩte kwage thayũ Ethiopia. Mabũrũri ma Ethiopia na Eritrea makoretwo makĩgucanĩria mũhaka no gũkĩgĩa thayũ mwaka wa 2018 rĩrĩa Prime Minister wa Ethiopia Abiy Ahmed atongoririe mĩario ya thayũ ĩrĩa yatũmire ahotane ngerenwa ya Nobel. Thutha ũcio mbũtũ cia Ethiopia na cia Eritrea nĩ cianyitanire na kũhũrana na mbũtũ cia Tigray rũgongo rwa bũrũri rwa Ethiopia. Hĩndĩ ya mĩario ya gwetha thayũ gatagatĩ ka mbũtũ cia Ethiopia na Tigray ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio mabũrũri-inĩ ma Kenya na Afrika ya mũhuro, mbũtũ cia Tigray ikoretwo ikiuga no nginya mbũtũ cia Eritrea ciehere bũrũri-inĩ wao, na President wa Eritrea arĩ icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa Kenya augĩte tiwe mũhĩnga wa thayũ. You talk about the withdrawal or no withdrawal, we've said this is nonsense.
don't provoke us to come to a misunderstanding on why are we bothered about Eritrean troops who are there or not there, come out and not come out. Let's assume that the peace process in Ethiopia is going without any obstacles. Niamenereirie mabũrũri marĩa matongu nĩ kĩrĩa ugĩte nĩ kũingĩrĩra mĩario ya gwetha thayũ Ethiopia, akiuga matirĩ na bata na thayũ. And Eritrea has no agenda, no plan of getting involved in this matter without the permission of the sovereign Ethiopian government. Icera rĩake rĩa thikũ igĩrĩ rĩkinyĩte mũthia tarĩki 9 mweri ũyũ tũrĩ. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na tũkwambaka homoka hanini. Tũgũcokereria. Na tũgĩcokereria. Ekwĩrwo na gwĩkio ngono makĩgwetanio na ũici wa milioni 500 kũhetũkĩra Fuliza. Top Care Alliance Kenya. Twena Bogoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Fresh episodes now available on View Sasa. Makao. Munenga nusu ya shares. 50% makao 50. Wekata ndila. Ngalieni ya kwa mia bai. Makani kando kiena la kuenesa. Na ukuja hivi. Kwani kwa mia kwale. Mbeka. Mike. Nicha wisi kulungana na maisha makwa makuki zekani. Waiki ndunisi. Waiki ndunisi. Pita na kuwende yako. Hapo ndiye kufikiria. Kimbidi, a View Sasa original. Catch this new episode on View Sasa. Nikala muno nake niki anake thiku ici menda muga mabe macari indo nigetha mundu agikata kakikire thina ndukufutwo ni ngurugama nawe ndikunyogera ni ngusare kukuongerera tigana nake unyite wega wa irimu no igwa niwe ucio maitho ni mathiru onawe muru wa tukorona tigana muthie wako A gift for you. Really? That's it, Maua ni protein. O ware ciringi 379 nĩ tũragũcokeria 6,000 ireta cashback tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Miaka ere nituonete Ngai kwa wendia wangu ndo na inywe clients aitu nituramucokeria ngatho muno ni tondu ni inywe mutuhotithĩtie gukinya hau tukinyite 16 projects and counting show the 100 by 100. Rĩu nituramunyita ũgeni 11th of February tugikũngũĩra miaka ere ya wendia wa mĩgũnda o hamwe na ku unveil Amara Shalom Gardens. Hũra thimũ 0721 260000 o book gĩtĩ gĩaku. Amara Realty, for your peace of mind. Najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Nĩ wĩriragĩria kwĩgĩra na broti mĩena ya Mũtharathĩka
Ithanga, Muranga County, Matu, Juja Farm, Landless Thika kana Kamakis Bypass. Vuka Lands Limited, mena brotisha 50 by 100, Ithanga na girigana rimwe rĩa 50. Matu, broti hutetie fara ya Arami na girigana rimwe rĩa 95. Juja Farm na girigana mana ma 50. Kamakis Bypass 40 by 80 na girigana kenda ma 90. Mudhara 40 by 80 na girigana matano ma 50 na ku Landless Thika na girigana kenda ma 50. Site visit ne o muthenya na guthie ne free. Ore hura 0742 522 522 kana 0712 384 384 warie na Agatha. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nemo yathondeki njorua a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Orege toka komukira mitabu-inĩ iNooro TV. Tugethi na mbere nĩ atĩ andũ anana nĩ maikĩtio ngono nĩ maabithaa DCI makĩgwetanio na wĩici wa milioni 500 cia Fuliza kuma kũrĩ kambuni ya Safaricom. Ekwĩrwo ya makoretwo magĩtereba thũgũrĩ ya kwandĩkithia raini njerũ na ibandĩ cia maheni na thutha ũcio gũkomba mbeca cia Fuliza magacoka gũte raini icio. Ũtonga wa mamilioni ma mbeca ũrĩa maregwatĩire ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe nĩ ũhithũkĩtio rĩrĩ metereire gũkinyio igoti-inĩ gũcokia thitango cia kwĩgwatĩra rekondi cia thirikari ciĩgiĩ ibandĩ na thutha ũcio gũcitumĩra kũiya mamilioni ma mbeca kuma Fuliza. Mwangi wa Mainari na ũhoro ũcio makĩria. Jama ino ya ũici ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ arũme 8 arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 24 na mĩaka 23. Arũme aya makoretwo makĩrutĩra wĩra kaunti-inĩ cia Naikuru na Trans Nzoia na nyũmba-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩamunyi kaunti-inĩ ya Naikuru nĩyo gĩtumĩro kĩa ũici ũyũ. Isaac Kipkemoi, Gideon Rono, Maxwell Refotho, Gideon Kirui, Moses Rono, Collins Kipyegon na Edwin Cheruyot mahovanĩirwo nĩ maabithaa ũgacerũ itũũra-inĩ rĩa Kĩamunyi rĩrĩ mũtongoria wao Peter Gĩtahi anyitĩirwo taũni-inĩ ya Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia thutha wa mũtego wa DCI ũrĩa marambĩirwo kwa ihinda kũmanyitũkia. Batoni ĩno ĩranyitirwo na indo kĩhĩri iria nĩ hamwe na macini 14 cia kwandĩkithia raini cia Safaricom, thimũ cia moko 40, macini 6 mũthemba wa laptop, macini 7 cia network, raini kĩhĩri cia thimũ, makĩria ma fomu 1000 cia raini njerũ, kandi 200 cia ATM kuma bengi itiganĩte hamwe na ngirimiti cia kũgũra ngari. Ekwĩrwo acio makoretwo makĩandĩkithia raini njerũ cia Safaricom na thutha ũcio kũihũthĩra gũkomba mbeca kuma Fuliza iria makoretwo magĩkomba mahinda kwa mahinda na makinyanĩria mũigana wa mbeca iria matanyĩte gũkomba harĩ o raini makamĩte. Anana acio mambĩirwo mũtego thutha wa arũgamĩrĩri a Fuliza kũrigithio nĩ namba nene ya akombi makĩria ya ũrĩa makombithagia na thutha ũcio akombi makarega kũrĩha na raini ikahorio. Namba ĩno ya akombi yongererekire o rĩmwe Januari-inĩ ya mwaka mũhĩtũku. Kũringana na maabithaa DCI, raini 123 cia thimũ nĩ ciandĩkithirio Januari ya mwaka mũhĩtũku na ikĩambĩrĩria gũkomba mbeca cia Fuliza na thutha ũcio igĩcoka ikĩhorio kaimana na mbeca cia Fuliza ikinyua kagera. Maabithaa DCI akwĩtana na ũici wa bengi mahithũrĩtie atĩ mũcori wa njama ĩno Peter Gĩtahi nĩ athogire mũtambo wa rũhonge rwa ũheani wa ibandĩ ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ na akĩambĩrĩria kwandĩkithia ibandĩ cia maheni iria ikoretwo ikĩhũthĩka kwandĩkithia raini cia mathara. Kĩbandĩ kĩmwe gĩkoretwo gĩkĩandĩkithia raini 5 cia Safaricom na gũkomba mbeca kuma Fuliza. Ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe ekwĩrwo aya megwatĩire ũtonga mũnene kũrĩa maabithaa DCI mahithũkĩtie imwe cia indo iria ekwĩrwo aya magũrĩte na mbeca cia ũici. Gatagatĩ ka indo iria megwatĩire nĩ ngari 4 na nduthi 2. Ekwĩrwo aya marahũngwo mahũri ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere.
Ngiribotera iNooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kamĩtĩ ya kũgathĩka mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na ng'aragu yugĩte atĩ ũgwati ũyũ ũgũcuhĩrĩra bũrũri nginya mweri wa 10 mwaka ũyũ na mũthia-inĩ waya kũhutia makĩria ma Akenya milioni 6 thĩinĩ wa kaunti makĩria ma 30. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Safaricom Peter Ndegwa augĩte atĩ ikĩro cia ũgwati ũyũ icũngĩrĩirie bata wa kũrehe Akenya hamwe na kũmoria mahothe kĩgĩna gĩa kũhatũra arĩa me ũgwati-inĩ wa ng'aragu na gũtigĩrĩra atĩ mĩtaratara ihinda iraya ta wenji wa ndemu nĩ yakinyanĩrio. Ikĩro cia ũrugarĩ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ riũa ihiũ igĩthiaga na mbere na kuongerereka, ũguo noguo marũrũ ma ng'aragu marakĩrĩria na kwambatĩria ithabu rĩa andũ arĩa marabatara ũteithio wa irio. Kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo kũgathĩka mĩtaratara ya kũhorohia marũrũ maya na gwetha kĩhonia kĩa gũtũragia thĩna wa ng'aragu yugĩte atĩ ũgwati ũyũ waya gũthiĩ na mbere nginyagia mweri-inĩ wa 10, na ũguo nĩ kuuga atĩ Akenya milioni 6 thĩinĩ wa kaunti makĩria ma 30 megũkorwo makĩarĩra aruna ao rũhĩ. We will be calling upon Kenyans to continue giving to the Drought Response Fund via paybill 880-990, paybill 880-990, which is available on all mobile networks, and it is free. There is no charge to that paybill, and you can contribute as much as you can afford. This time we are saying Wakenya tulindane, and I call upon all Kenyans to linda Wakenya wenzetu by contributing any amount that you have to that paybill. Kamĩtĩ ĩno yugĩte atĩ ĩratanya kũngania bilioni 1 mweri-inĩ ũyũ na kĩgĩna kĩrĩa gĩkũnganio kĩgũkorwo kĩrĩ kĩa gũteithĩrĩria kũhe Akenya irio arĩ ta mĩtaratara ya ica ikuhĩ ĩndĩ ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa maabitha mbirarũ. Mbeca iria cikũnganio nĩcio cikũhũthĩrwo kwenja ndobori 100 rĩa 92 kaunti-inĩ 30 gũtigĩrĩra atĩ Akenya aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka mena maĩ ma kũnyua ma mahiũ na morĩmi. The impact of the drought goes beyond just the food issue. It's a livelihood. It is kids dropping out of school. So the actual multiplier effect on the drought has been very, very significant, especially those communities that rely on livestock. I want to also reiterate the need for us as Kenyans to put in place measures for long-term sustainability to ensure that we plant trees, because if we take care of the environment, I think all issues of drought, issues of hunger, issues of security will actually become a thing of the past. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩtũgĩrĩtie mĩbango ya andũ kĩũmbe na ya atongoria ya kũhe andũ ũteithio wa irio ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩndĩ rĩu ĩrenda kwerũhia wathi ũyũ na njĩra ya kwambĩka thabarĩ ya kũhũnia bamĩrĩ milioni 2 mweri-inĩ ũyũ. Kũhũnia bamĩrĩ ĩmwe kũringana na kamĩtĩ ĩno kũrahũthĩra ciringi 2,500, ũndũ mũritũ watigĩrwo thirikari no nĩ mũhũthũ Akenya manyitanĩra. Actually projecting that the food provision that you have provided today will be able to sustain the family for over a month. Yeah, we know that whatever we have provided is yes, it's little, but it will go a long way as far as cushioning the families against the hunger is concerned. Ama iko nyingine tafadhali nakuomba tu kwa jina la Mungu asaidie. Niletee wengine tafadhali. Mungu akurudishie shukrani. Ama kuna mwanadamu asante, Mungu akurudishie asante. Mzee, mama, watoto wasilale njaa na umepewa chakula, ufikishe chakula nyumbani. Hii chakula yote ifike nyumbani. Na isipofika nyumbani basi tutafuatilia na wewe kwa nini watoto wako kupata chakula. Mũbango wa kũria Akenya mahũthĩre kĩgĩna kĩa ng'aragu nĩguo wahũthĩrirwo mbara-inĩ ya ng'aragu mwaka-inĩ wa 2011 ĩndĩ gwacokire kumbũka ciũria cia ungumania na wanangi wa mbeca iria cionganirio. Kamĩtĩ ĩno yugĩte atĩ nĩgathĩkĩte mĩtaratara ya gũthinga marima ma wanangi wa mbeca na kũrĩa cingĩkorwo cikĩũrĩra na ĩranĩire atĩ mũthia-inĩ no ĩgatarĩria ũrĩa o ciringi ĩkahũthĩrwo. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
na tugicokereria aria magomeirwo ni ng'aragu icigo-inĩ imwe cia Nyandarua ukinyiria uteithio wa irio. Top Care Alliance Kenya twena mugoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Angela, am I the one scheming? Am I the one cheating? Or you just don't feel me? When did you release Angela? Angela was December 4th. I mean, I expected it to get to millions because it's a fire song, but the way it's moving too fast, bro. This is my first time hitting almost like almost 500,000. I was checking on both audio and video. Angelique was just a figure of speech of just explaining the kind of woman you like. Nika preference here, the type of girl you like. Kenyan artists, you have this tendency of thinking that kuna shortcut. You know, that no, you'll just like me because I'm an artist, because I have fire songs and it's na pop up on Nairobi. Once that mentality tapotea, I think you can go places. The likes of Sauti Sol, Otile Brown, Nyashinsky, those are artists who actually break in the barrier. But the way they carry themselves, you can tell they respect their craft and they respect the fact that they are brand. So that's the thing I'm also trying to emulate. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit aria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keio Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Top Care Alliance Kenya. Muriega jetagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Alliance. Woka gũkũ Top Care tukunyitaga ugeni wega tugacoka tugaguthomithia mitaratara iria fatarite kurumirira ukigura mugunda thutha wa gukwenderia Juja phase 1 ginyagia phase 38 guku turi ni phase 39 na kuo Joska twi phase 7 migunda eno eri tukoirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia theinie tugatema wega mugunda wa Juja turakwenderia 595 na Joska ni 395 wabuka na ngirigana rimwe ugatekeria gwaka hau icio ingi turikanire tucerana Ruiru town kana tuhurira thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa oigithia. Shinda mameli na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. The Harbourland Limited ni mararirikania investors ao aria magurite mugude kuria Nanyuki, Makutano, Naikuru, Malindi ona Matu mevaravarie magire title deeds cia hura thimu 0707 177 kana shere wa ofisini cia kuria Ruiru kana mwena wa Thika. Maridadi Motors ndamenyire 2017 na leo ni miaka 5 mithiru na nä ndeithäkĩte mũno na nĩtũtwaranĩte nao nginya ũmũthĩ. O mũico wa mweri mandũmĩra faida yakwa nĩ hotaga kũrũgama nayo tondũ nĩyo ĩndeithagia kuongerera biashara teno yakwa mũrona haha. Okorwo kwĩ handũ ndĩrarĩ na gathirĩ nĩ hotaga kũrĩha nacio. Ciana ciakwa nĩ ndĩcirĩhagĩra bithi. No njugire Maridadi Motors nĩ ĩrũgamĩte na niĩ mũno na nĩ ndeithĩkĩte biũ. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisini rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road kũng'ethera Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi. Ore gitwa kwa mukira
Makiria ma ategi na endia athamaki 500 kuma miena ya Shimoni na Mwanzalo gicigo-ini kia Lunga kaunti-ini ya Kwale mambĩrĩirie kũhũthĩra mũtambo wa kĩrĩu wa gũthondeka barafu ya kũmithia thamaki nĩguo gũciga kwa ihinda iraya. Mũtambo ũcio ũrĩa ũhũthĩraga hinya wa riũa ũrarongoreria kuongerera wagĩrĩru wa thamaki na irio ingĩ mbere ya gũcitwara thoko na gũteithia ategi a thamaki gwĩthema na hathara iria ciumanaga na gũbutha gwa thamaki na irio ciaga thoko. Lawrence Ng'ang'a wa Mwagini anatarĩria kuma kaunti ya Kwale. Wonjoria munene wa aikari a miena ya Shimoni na Mwazaro ni utegi na wendia wa thamaki. Maita maingĩ thamaki ciao nĩ ithũkaga nĩ kwaga njĩra cia kĩrĩu cia kũcihotithia gũikara kwa ihinda inene na gũcũngĩrĩria hathara. Gũkinya kwa mũtambo ũyũ wa gũthondeka barafu na kũmithia thamaki gĩcagi-inĩ kĩa Mwazaro nĩ kũriũkĩtie kĩrĩgĩrĩro kĩa ategi na endia a thamaki. Tukipata wengi tukiwakausha twaweza kuwapeleka kwa market na tukauza tukapata kipato. Kulingana na hali zetu za hii community yetu, hali ni duni sana. Ukikausha kwa hiyo temperature ya juu, unakausha kwa muda mfupi, alafu wale inzi na wadudu ambao wanapenda kuja kwa samaki wakati unakausha, kwa sababu temperature iko juu, sasa hawako tena. Na kama hawako, ile quality ya bidhaa yako itaenda juu. Mũtambo ũyũ ũrĩa ũhũthĩraga hinya wa riũa wĩna ũhoti wa gũthondeka kilo 1,500 cia barafu thĩinĩ wa mathaa 24. Mwena ũyũ ũngĩ ũkĩũmithia kilo 480 cia thamaki o mũthenya. Nĩ tekinoronjĩ ya kĩrĩu ya kũgacĩrithia wonjoria wa maĩ-inĩ ĩrĩa ĩrehetwo gũkũ nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa maĩ-inĩ na thamaki KEMFRI, rũhonge rwa ũthuthuria wa iganda na ũthii wa nambere KIRDI na Technical University of Mombasa. Ilikuwa inachukua zaidi ya siku 7 kabla akauke kwa kigongo. Lakini saa hizi kwa kupata mtambo huu, hii dryer, huyu samaki anakaushwa kwa masaa yasiyozidi 18. Amekauka na yuko tayari kwenda sokoni Mwangulu, yuko tayari kwenda Voi. Mfanya biashara binafsi anaweza kuja na samaki zake akausha na aenda auze. La pili, mitambo hii pia inaweza kuchukua samaki kwa wavuvi, ikaushe na pia iuze. Alafu sana soko letu kuu ni kule tunasema bara. Ama zile sehemu ziko mbali kutoka baharini ama kutoka kwa zile sehemu za uvuvi. Utaaramu ũyũ nĩ njĩra ĩmwe ya kũhĩtana na ũgarũrũku wa rĩera harĩ kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa hinya wa kũhũthĩka mũtheru. Ũhoti waguo wa kũmithia thamaki nyingĩ iria cingĩikara mĩeri 6 nginya mwaka ũmwe citegũthũka, ũkĩhũra njeki kĩoneki kĩa ũiganu wa irio bũrũri-inĩ, amu nĩ ũrũmithagia thamaki hĩndĩ ĩrĩa kĩmera kĩa ũtegi kĩ igũrũ na gũciga nĩguo cirĩo matukũ ma thutha. Kuna kipindi chengine huwa samaki wanapatikana paka hawana kazi. Hapo ndio wengine yaweza kuleta ukakausha, kwa sababu uwezo uza wote kwa siku moja. Tunatafuta mbinu mpya za kutafuta uvuvi wa sehemu za bahari kuu. Hii teknolojia itakuja kusaidia ambapo tutafaulu kuweza kushika wale samaki wa kutoka bahari kuu. Itasaidia kuja kuwakausha hapa kwenye hii teknolojia ambayo tunatumia. The real issue here is food security, job creation, keeping the young people around here engaged, keeping families stable and happy, and all the sustainable development goals about tapping into green energy. Irio ingĩ ta ngwacĩ, mĩanga, coconut na matunda mĩthemba ngũrani no ciũmithĩrio haha na kũigwo. Mũtambo ũyũ wa gũthondeka barafu na kũmithia thamaki na irio ingĩ ũkĩhũthĩra hinya wa riũa nĩ ũkũhũra njeki ategi a thamaki na arĩmi a gĩcigo gĩkĩ o hamwe na kwarahũra wonjoria wao. Handũ-inĩ ha iNooro TV ndĩ Mwazaro kaunti ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Makiria ma aikari 1,000 kuma wodi ya Gathara kena Ngofu Nyandarua nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari nene. Agĩtongoria mĩhang'o ya kũheana irio ici, mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ oigĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona andũ a Nyandarua makĩheo gĩa kũrĩa na marĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkoraga irio na gĩkĩro kĩnene.
Ona gutuika gicigo gia Kinangop ni kimwe kia matura moikaine na ukuria wa mithemba itiganite irio ta mboga, waru na karati gatagati kaingi, kuri na muigana munene wa andu mahinyiriirio ni ng'aragu kumanagia na kwaga kwa mbura kwa ihinda inene. Ni moyo uria kuhana kiangazi uria hana na nikio njororete gwetha irio ni ndiratuiritie na ngona guku kwina mathina ma irio kana ni muri ahondu muri ahonu enda kumwira haha gutire mundu utekuinuka na irio sawa sawa. Chakula haijakuwa kama vile imekuwa siku za awali. Kwa kawaida hapa ni mahali ambapo watu huwa wanavuna sana viazi na cabbage na chakula nyingine, lakini kwa wakati huu tumeona kwamba watu hapa wameathirika. Gukiri uguo mubunge wa Nyandarua Bithi Gitau hamwe na aria magunikite na uteithio cio wa irio ni magathiririe thirikari ni kweheana guteithiriria aria mahatiririkiire makiria. Baranjira uthie Nyandarua ukue irio ici uthiururuke kou ukiraga andu ni twauga ni thengiu. Tukenete ni tondu wa inyue guka na mathaka uti guka guku gwitu na tugacokia ngatho ni tondu wa gutuhe gia kuria. Ng'aragu ni nene muno ona mai kuri ona thina ona riu tuguthie kwanjiriria gwetha mai ona tukionaga gia kuria. Onde ta ithuĩ tutiremaga ana ko kwe mbura ithuĩ tutindaga nja no rĩrĩa tukuona gĩtũririkana tukuga Ngai amũrathime. Marĩtie marĩ itũra-inĩ rĩa Gathara hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa irio cia ũteithio mwena ũcio kũrĩa makĩria ma andũ 1,000 mateithĩtio na irio. Munini wa komishina wa Kinangop Jasmine Mosembi ahinyĩrĩirie arĩmi mwena ũcio kuhĩmbĩria ũkũria wa mĩmera ĩtiganĩte ĩrĩa ĩtiragia riũa inene nĩguo gwĩthemana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire icigo nyingĩ cia bũrũri. Wamekuwa wakihimizwa ili kugeuza na hata kuweka mbegu ambazo zinaweza zikastahimili kiangazi ili waweze kujiwezesha kupata chakula ya kutosha. Grifoto iNooro TV kuma itũra rĩa Gathara Kinangop gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Na tugicokereria thĩinĩ wa ng'ano cia nduthi tũrarongoreria atwarithia a nduthi arĩa maigĩrĩire wĩra wa gũkua mĩrigo Nairobi. Top Care Alliance Kenya twena mugoda juja wa 595,000 na Joska wa 395,000 booking ne 100,000. Hinahi ni ati tafarira ya rurumuka riu nigite na mururumo mweru. Makaya manyure nimarikitie gutukinyira na ruo rwimbo wetia tugakunegeria ruri marurume Jesone mwega aini naore ni aria gothi mataro namo magoka magakurunga o wega nacio ciana cia rurumukari igathi na mbere na kwigangara na gututheura ithithi. na macio mothe ri ni guku tabarĩra-inĩ ya Rurumuka iNooro TV. na tugacokereria na tugithie na mbere ni ati amwe atwarithia a nduthi aria makuagira gatagati ka mucii munene wa Nairobi na maigirire ukui-ini wa mirigo kurumirira kuingiha kwa andu aria marabatara utungata wa nduthi agutwikania na mirigo na uhuthu gatagati-ini ka mucii uyu. Ona gutwika maroneka gwitikirira muno ukiringithania na ukui na akui a mirigo aria moikaine ta kuwa na a migogoteni. Atwarithia a nduthi ni mamatetie ndugu ya mwanya na akui angi a mirigo, ndugu iria itumite mirigo ya athii igie na ugitiri wa mwanya na gutuma mehokeke. Safarira-ini ya ng'ano cia nduthi muthenya wa umuthi Julius Karithi wa munene atindanitie na jeshi ino mucii-ini uyu na akaharĩria riboti ino. Gĩtagati-inĩ kĩa mucii munene wa Nairobi Nyamakima mĩhang'o nĩ ya gaturu hĩndĩ ya mahanda, o mũndũ arĩ na ũgĩ ũrĩa mũheaga umithio magĩcanagĩrĩra nĩ ũndũ wa rũciũ rũngĩ amunyau njũgĩ ndĩrĩaga mbĩa ĩrĩ na ihu. Ici nĩ ng'ano cia nduthi.
Muciĩ wa Nairobi nĩ ũrĩ mĩaramano mĩingĩ na njĩra nyingĩ cia mĩethere. Wona wagerio kwarema ũkageria ũngĩ, no wabata nĩguo kũhota gwĩthambĩra iria-inĩ rĩa mũciĩ ũyũ ũrabatara kwĩyũmia ta wa kahĩ na kĩarunda ũgacoka gĩcai kũgĩra hinya mwerũ na kũrika okuo rĩngĩ. Maugaga gũkũ gũtirĩ nyina kana ithe wa mũndũ, nĩ mũgũnda wa mahiga. Gũkũ nĩ rũbiri tũrĩa wĩra njũĩkaine matapiko na kũrĩa gĩcagi wathiĩ mwanjũĩ kiatu hawĩra wa ndũrĩ na wa nduthirĩ gũkũ kwendaga mbĩ ya hiũ kĩrĩa wona ũkahuria tondũ wa ndũrĩ nake hau agwethereire nĩkĩo tũikara ũguo nao. Mũndũ rĩngĩ no oke haha tarũ haha hena turori nyingĩ kana nduthi nyingĩ orie bei, rĩngĩ tũmwĩre bei tũmwĩre nĩ 200 aone nĩ bei nyingĩ eyoere mũrigo agĩkinya harĩa he mũndũ wĩ bara na gaturori amũrie nĩ mbeca cigana amwĩre nĩ 100 kana rĩngĩ amwĩre nĩ kĩbaũ nĩgetha etĩkĩre amũkue marĩ o njĩra-inĩ magĩthiĩ ũguo akorĩra barabara na mũrigo wake ũgatuĩka wa kũra na ũkora. Guoga mĩrigo mũno nĩ ya gũtũma parcel ona angĩ maheaga wĩra ona angĩ ndimoĩ mahũragĩra thimũ thiu nduka-inĩ fulani ũnjoere kĩndũ ũndũmĩre pay bill woe kĩndũ kĩu ũthiĩ ũneane ngari-inĩ fulani thiĩ ndĩkĩoe kũu makandũmĩra mbeca mũcara. Gũkũ kwendaga mũndũ ũrahang'a mbĩ ya hiũ mũndũ ũtaretigĩra wĩra wĩra ũrĩa woka ũkaruta no kaigua wĩ sawa sawa. Ũguo no kũrũ ũyũ wakwa ndirauga atĩ ndĩ mũkũrũ andũ akũrũ ta niĩ nĩ mendagwo mũno nĩ andũ arĩa tũkuaga. Thengia ya gũkorwo mekĩrĩire ũkui wa andũ njana thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi, mwao wa atwarithia a nduthi mwena wa Nyamakĩma wĩingĩrĩire ũkui-inĩ wa mĩrigo, wĩra ũrĩa wonekete gwĩtĩkĩrĩka na njĩra nene. Nyimĩte Globe nĩ mũrigo ngũgĩrĩte delivery ndatwara na gũkũ ũguo Koja ndakaruta haha Nduruma Road na ndagatwara na haha Tomboya Road. Ndio andũ aturoi nĩtũkuaga mĩrigo mĩingĩ na mĩrigo nginya nduthi tangĩkua na au nĩ hena advantage. Hasa tutegemeaga mũno gũtũmwo nĩ tondũ no ũtũmwo na kĩndũ kĩrawothi 500 na ũkehokerwo nĩ tondũ nĩ ũĩkaine wega. Kĩbarũa gĩkĩ hau kabere kĩhokĩirwo akui a mĩrigo na mĩgongo kana mĩgogoteni ĩndĩ kumana na gwakĩrĩria kwa mũhatĩkano wa ngari Nairobi, onjoria aingĩ maroneka kũhũthĩra nduthi gũtuĩkania mĩrigo yao no hũthũ kuma gĩturi kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ. Na rĩu kĩrĩa gĩgũtũma tũage gũkoraindi na andũ a turũrĩ nĩ tondũ mũndũ wa turũrĩ rĩngĩ nĩ ngwacĩ ciauma gĩcagi kana ndũma ũguo ekũnengerwo mũrigo mũritũ anyite atware akinyie wega na niĩ nengerwo kabaca gakwa kana tũkuo niĩ ndengerie na nginyerie mwene wega onake mũndũ ũcio agakena na tũkarĩhania wega. Andũ aya ũguo turori nĩ marutaga wĩra wa bata mũno tondũ ngari ĩno ũguo yumĩte Mĩrũ, ĩrĩa yumĩte Mwea, ĩrĩa yumĩte Nyandarua ndĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ handũ hangĩ yakinya harĩa yaniĩ kinyaga. Koguo rĩu mũndũ ũyũ wa turori nowe wagĩrĩire kuoya mũrigo ũcio ũguo au connect to the next stage. Kuona jeshi ya nduthi nĩyo ĩingĩrĩte kĩharo-inĩ kĩrĩa kĩarĩ na athaki akĩo o kuma kĩambĩrĩria, mahetwo kĩbarũa gĩa kũmatia andũ gatagatĩ-inĩ kao na akui a mĩrigo, ikinya rĩrĩa rĩciarĩte matunda na kuma rĩrĩa manjĩrĩirie kũrutithania wĩra ũyũ, akui a mĩrigo na atwarithia a nduthi nĩ makoretwo magĩtirithania wega ngwatanĩro-inĩ ĩrĩa ĩrehete umithio kũrĩ o mũndũ. Hena improvement tondũ wa rĩrĩ nona nĩtwetĩkĩrĩkirio nĩ wĩra tondũ tene ndũroyagwo tarĩ wĩra no rĩrĩa ng'ano cia nduthi cianjirie kũmũrĩka andũ a nduthi-rĩ nĩwonekire nĩ wĩra na nĩ wĩra wĩkagwo nĩ andũ aingĩ tondũ nĩ ndĩite ciana nyũmba nĩnjeteirwo nĩ nyũmba ũguo nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ. Ĩno ũguo turori nĩyo ndambĩrĩirie gũkua nayo 2015 ũyũ ũguo mũthuri nĩwe wangomborithire turori ya mbere na ngĩgĩkua mĩrigo ngĩanjĩrĩria magĩkĩanjia kũmenya atĩ ndĩ mũhũranĩri wa ihoto icio ũguo turori na mĩgogoteni ya 2015 ciarĩ cia kũninwo nĩ gavana Kidero. Mweri 16 wena 2015 twĩna mũthuri ũyũ ũguo na andũ arĩa angĩ makoragwo marĩ ene turori ici ũguo na mĩgogoteni tũkĩanda maandamano marĩ manene mũno Nairobi ng'ima. Ona kũrĩ ũguo aruti a wĩra ũyũ wa gũkua mĩrigo nĩ macakaĩte kumana na wongerereku wa ciĩko cia ũici wa mĩrigo, ĩndĩ kũrũmĩrĩra mũbango ũrĩa warirwo nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa akui a mĩrigo, ũici ũyũ nĩ wanjĩtie kũhuka. Rĩu koguo rawama yothe ĩgatũcokerera ithuĩ andũ arĩa ega tũikaraga iwanja-inĩ atĩ nĩ ithuĩ tũiyĩte mĩrigo no ti ithuĩ. Ũma nĩ atĩ kwĩna mĩkora ĩraiya mĩrigo thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi.
kaingĩ gũkoragwo kũrĩ na ũritũ wa kwĩhoka akui a mĩrigo makĩria arĩa maguthũkagĩra mĩrigo ya athio na mateiguanĩire marĩhi, no kũrĩ arĩa mahũthagĩra nduthi maugaga nĩ macitambũrĩte kuona kaingĩ nĩ rĩrĩa nduthi ĩkuaga mũthii-inĩ mũrigo wake mũgarũ na arĩa mahũthagĩra mĩgongo kana mĩgogoteni. No gatagatĩ kau ona gatagatĩ ka andũ a Tururi no gũkoragwo na amwe mĩkora nĩ tondũ othe matihanaine, ũgakora kũrĩ amwe megũkua mũrigo makinya handũ makehitha na makora na mũrigo ũcio. Mũrigo ũngĩũka tuone customer rĩngĩ nĩ mũndũ wa Tururi ona mũrigo ngari-inĩ nĩ yacukithio, aingĩra hau akona mũndũ ũyũ ningĩ rĩngĩ nĩ mũremavu kana nĩ mũnogu ndehota gũthiĩ, rĩu agakorwo nĩ agwĩtĩra we mũndũ wa nduthi agakwĩra kuua mũndũ ũyũ na niĩ ngue mĩrigo tũrathi stage ya railway tũkamũtwara stage, koguo nĩ tũkoragwo na ũnyitanĩri. Ndereti-inĩ yao na ng'ano cia nduthi, atwarithia a nduthi marakaira thirikari ya kaunti ya Nairobi kwaga kũmagagia kũrũmĩrĩra mahahũra ma mahinda kwa mahinda marĩa maratũngio ma kwenda gũthamio kuma mũciĩ-inĩ ũyũ. Nairobi nĩ mũciĩ mũnene na mĩhang'o yakuo ĩbataraga mbĩa hiũ, kĩrĩa wona ũkahuria, na gũkũ no kuo atwarithia a nduthi maihũrĩrĩire na thengia gũkorwo magĩkua athii na njĩra nene. Ũkui wa mĩrigo nĩ wonekete kũrehe umithio mũnene wĩra-inĩ wao. Ng'ano cia nduthi kuma gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa mũnene. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya iNooro TV. Hau nĩho tũratirĩhĩra mũtambo rũko witũ wa hwainĩ. Twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩrorera mohoro ma iNooro TV. Tucemanie mũthenya wa rũciũ Ngai enda, no mũthĩ nĩ mũthenya wa thimũ Thursday. Thimũ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrauga ũtoĩ wacĩ nĩyo ĩkarirũĩ. Ũtoĩ wacĩ nĩyo ĩkarirũĩ. Nĩ harĩ maũndũ we ũĩ na niĩ ndiũĩ. He maũndũ ũtoĩ na rĩngĩ ona niĩ ndimoĩ no he mũndũ ũmoĩ. Tarĩu nĩũĩ kũhuha kĩhũni? Ta Priscilla wa Imani. Kahuha. Wangari nĩũĩ kũhuha kĩhũni? Kahuha kĩhũni na sign language. Ũtoĩ wacĩ nĩyo ĩkarirũĩ. He maũndũ we ũtoĩ no kũrĩ mũndũ ũngĩ meka na njĩra hũthũ mũno. Tarĩu mũirĩtu ũcio ũretwo Priscilla wa Imani nĩ arahota kũhuha kĩhũni na nĩ gĩmũtwarĩte kũraihu mũno. Ndũtangĩgũteithia kĩ. Na niĩ ngeretie kũhuha kĩhũni kĩu gĩkarema. No nake Priscilla wa Imani rĩ ndangĩhota hihi gũthoma mohoro kana hihi he kaũndũ kangĩ atoĩ. Ndĩramũheana tu na example na by the way nĩ ndĩramũcaria. Ndĩrera tucemanie. Andũ aingĩ ndĩronire nginya Sakanja nĩ aramwetha. Mahuhe kĩhũni. Mahuhe kĩhũni. Ona mũndũ ũgwĩtwo Portman wa Kiambu. Nĩ aramwetha. Mahuhe kĩhũni. Ndĩrenda ahuhĩre kĩhũni ngĩthi mwena wa Naivasha mũthenya wa Saturday. Ahuhe tu kĩhũni ũguo nĩ gũthiĩ rĩu. Good. Ngwenda kuga atĩa weka he kaũndũ ũĩ na ti andũ othe mahotaga gwĩka. Kana hihi wonaga andũ arĩa angĩ tarĩ gwĩtua metuaga to matihotaga gwĩka ũguo we wĩkaga. Na he maũndũ mangĩ na andũ angĩ moĩ gwĩka na we ndũngĩ mahota. Ndĩrenda kwarĩria ũhoro aciari ndũkaigananie ciana ciaku ciothe. He mwana ũĩ gĩthomo ũyũ ũngĩ gũtirĩ kĩndũ atihagia gĩthomo ũkamũragia atĩ wa gwĩka ta mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa nĩkĩ. Nĩ tondũ ciana ikoragwo ci andũ ĩtagwo atĩa andũ makoragwo mahetwo iheo tofauti. Koguo nĩkĩo gĩkũyugaga tiga kũmakio nĩ ũcio ũtoĩ wacĩ tondũ nĩyo ĩkarirũĩ. Ũcio ũtoĩ kũina no ahote kũhuha kĩhũni. Ũcio ũtoĩ kũruga no ahote gũthambia indo. Iyo nĩyo thimũ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Haya wa Imani. Hau nĩho tũratirĩhĩra mũtambo witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya. Mũtahori witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia, nĩ njĩtagwo Jambi wa Njaũ. Tũramũtiga na tabarĩra ya wathe ti kwĩre mwe. Kĩraria ithayo araikara ngeri marwo mũrangĩra inyuĩ na family cianyu. Njĩtagwo Ken wa Kũraya. Nĩguo gwĩkĩra hinya uge atĩ wathe ti kwĩremwo, ũmũthĩ tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ĩigĩrĩte mwena wa Gacarage Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Mũciĩ-inĩ ũmwe mwena ũyũ ndĩrakora mũirĩtu wĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhũra nguo. Ndaronekana ena wathe oro wothe, no ona kũhana ũguo
uyu nowe ugwikira tabarira hinya ati wathe tikwiremwo. Uyu ni Bethi Ngugi na itikia kanorege ndari uhoti wa kuona. Tathikiriria uria orire maitho make. Wathe wakwa wokire 205 mweri wa iri kwa muthenya wa keri no mweri ndenda kurika to mweri ni wariganire. Nie ni ndokomire muthenya ucio wa keri na ngiukira muthenya uyu ungi wa gatatu. Muthenya wa gatatu twathia gwika exam ya midterm. Twathi gwika exam twokira kiroko kiu ya gatatu gikorwo ndirona na ndiraigua ndokira thinasara gita sister yakwa ngimwira Ciro tokai nie nikukai gutari kurakia kijuria ni kijeri ari nathari kijuria ni kijeri ai Ciro niki uraria we kuraihu uguo kijeri je ndi kuraihu ndi haha ki uri he nie kimwate ukone gukire githi witema mamu kijani kijeri nie ndirona na ndiraigua. Yari thabari nene ma ya guthie thibitari na muthia kurigiriria atari na uhoti wa kuona. 205 206 207 gitwaro Kikuyu hospital githinjwo rimwe ria thinjwo rikirutwo njereru gutundu rikiria kino njeria rutirwo tuikara na rikihona. He 207 209 gitwarwo ringi kuria Lorenzo hospital igithinjwo na ikirutwo njereru no ndiakirutirwo yothe ni agitigarire. Ni ndwarithanitie nake thabari nditu muno ni tondu nionaga akiura maitho akiona umuthi akihoya utuku ucio na twina ithe hau ithe da passive na ni akoragwo na maundu mega tondu eraga ithe baba woe mahiga biu ni nguthoma na ngatuika wakiri. Kwoguo muthenya ungi niguo orire maitho. Kwoguo nie ni ndamakire muno na ngira jukumu eta mwana wakwa first born wakwa tondu nie ngimbiria kumutwara thibitari tukiambiria kumutwara Kikuyu hospital agithondekwo tukirwo kuma Kikuyu hospital ni braid ndekuona ringi nie ngeiganira no uritu ucio ndari naguo niona ndahinjite ngathira biu ni kumaka njuragie kai mundu oraga maitho mugima tondu ndari akona gathina kumarira ndamurutire thibitari. Ni njoete jukumu yake biu na ndimakaga nie njetagira mwathani oguo hana na ndiri ndamutesa. 15 January wa iri-ini ngirwara ndarwara mwarimu na acia kindwara thibitari andwa thibitari tugicoka cukuru tondu tukona nurse tucoka cukuru akiona ndirahona akihurira thimu ikihurwo mucii thimu yahura mucii mamu agiuka akinjoya akindwara Thika the 45 ndathie na thinyukire ngikoma ya ndakomire ngihurwo mbica ya mutwe ndahura mbica ya mutwe tondu ndahura mbica ya mutwe ndionanirie kindu ona ki tondu ndakomaga yani gaga kwigua ndigwite ndirikikite no ndaikara uguo thi kana ndakoma ndaga kwigua faint ndakwigua ringi. 2010 ngijoin Thika for the braid ngithie tukioya marua tugiuka kiria giothe kirendekana tugiuka ngiambiria January ya 2010 ndambia cukuru kou ngirwo ndigicoka haria ndari ngiambiriria gucoka nathari nie ndetikiria gucoka nathari ngithoma tamwe ya mbere ngituika emwe number 1 to ndathie na ngimenya kuhuta braille. Tamu ya keri ngituika emwe ya gatatu noho ndekire ndoti hari hatagiriire riu ya gatatu ngendeka C uria etagiriire ngituika igiri. Bethi akoretwo ari mundu wa kwiyumia na aranjira ndacokagio na thutha ni wathe wake. Ngai muture wa kwitari maitho ndukwagwo i muhuthu to ndungitagitwo kimwe muture uko i muhuthu ni ukoretwo i murito miaka 17 kwa mtu na itekuona na mutu andu kwa to i muhuthu magerio ni maingi
kwa andu makura nyararaga tondurona o ituro riri ore ritu kwa ngumaigaga riu njeri na ndarona angirutira wira uriku na wangi makamate nduthie ndumwite akuhuria nguo na ni akuhura nguo na therie ire yo magia ne ndiheaga hinya tondu mathina no maingĩ mamwe na mwene ndakwĩra ũrĩa andũ maugaga ũrĩa ona mamitu nyanyũrũragio wa njeri ũrĩa wa mwana ũrĩa kĩmũtumumu ciathire ciikũrũkire rĩu mathĩna mau mothe ndĩhokaga Ngai mothe rĩu mathiĩ moka hinga maima njiguana gũtũ gũkũ maimane gũtũ gũkũ kũngĩ tondũ nĩ maingĩ njiguaga ona mamwe ndingĩhota gũtarĩria. Arauga andũ mena wathe mabatie gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kwĩĩtĩkia na kũnyitĩrĩrwo. He mwanake wĩ hau kana mũirĩtu kana mũthuri kana mũtumia ona mwana wĩ hau okorwo wĩ mũciari wena mwana wena wathe yari kutiriti mwana ucio uria kwagiriire yari kumenyera mwana ucio kira arakwira umuhe okwa arakwira mam ndenda guthi haria faranyo ni andu mutware okwa we mwiritu wi hau ni urite wathe wi munene wari o wothe tiga kumaka ona ndoire ho miaka 17 na ne ndoyo meti na kihani yathire riu na ngiga kihathi na ngithamba na ngirutangwo na ngithamba ngiga kihathi okwa mwiritu wi hau tia kwihinyira na kiha kiu ugwiciria wiyurage wike maria make mutore waku uthire mwanake taguo okwa ni aciari aria mahithaga ciana yacina mawathe ni ngwenda kumariria ndimerio ndukanahithe mwana waku tondu ni agia wathe ndukanahige mwana waku nyumba tondu ni agia wathe ndukanarage mwana waku tondu ni agia wathe tondu wathe ni njui tikwiremwo tondu ona mwana ucio waku ha ukomete no akona future nene gugukira wewe muciari no akona rucio mwega gugukira wewe muciari kou ni nguhoya aciari othe aria mathitha ciana ciothe cina mawathe ciana cio cina mawathe ni ngumuria ma mutige kuhitha ciana icio to ciana icio ni rucio rwanyu ciana icio cina rucio rwao rwega na rucio rwao ni rurathime Ngai agikuhe mwana ucio ni amenyaga wega kiria arakuhe ona kura aria watho wake munene ni amenyaga wega watho ucio ndawikira niki na watho ucio ndawikira nyone kana muciari waku ni akuhotana naguo ni thuire muno kuhoya na ni thuire muno kuiguithwo tha gutie kindu menete kuma ya ndemenyirio guo ndirona ndiendete kuiguirwo tha to ndaiguirwo tha ni ngutura haria thi na ndaiguirwo tha ndigũthie na mbere ngutura njugaga ng'anie ku ahe ati njoega bakũrithie hoe kuria buroti kana nyambate na gũkũrwo ati hoe ena nginya kiheo kia uini ambitie guthundura githiini wake Kenya nyine gacwaji pikajikira mumo mwihoko na kaheaga mwihoko wa guthie na mbere hende mwe Ezekia ni atumirwo ni hende mwe Ezekia ni atumirwo ni akamwire ni hari na nyumba yake yothe ihinda riake ria gukua ni ikinyu Ezekia akimũrĩrĩra mwathani karirikana kaũndũ kamwe aneka Jehova akĩigua kĩrĩro gĩake kĩmuongere na mĩaka 15 we mũgarũri rũgano ngarũrĩra we mũcenjia wa rĩtwa njenjeria rĩrĩ we mũga rũri riboti cia andũ athĩ ngarũrĩra riboti ĩno hetwo nĩ andũ hena rũrĩa ndungĩte na nĩ ruo rũrũ hihi we nĩ ũgatũra mathĩna niĩ nĩ njũĩ nĩ ngatorania mathĩna hihi we nĩ ũgatũrania mathĩna nima ati nima niona ni njĩtĩkĩtie wathe ti kwĩremwo gũtirĩ wĩra njeria tarutaga ũguo na moko make na niĩ ndete kwĩrutĩra wĩra mũno
tondu ni anjiraga mamu ni kuheo ndikwenda tondu kuheo nginya ni mundu ni anogaga wihokeite ati ni agukuhe ukona ciana ta ici ni ciararira koguo nie nikio njuga atiri mamu wathe uguo Simon Kibigaga haha TV-ini wathe mamu tikwire mu nie ni gwandikwo ni nguhanda mboga ciakwa ati ndona mutu ciana ciakwa cikaria na mamu wathe tikwire mwore riria ndiriona maundu mega ri no nyone mundu ri anjigire kawira ta haria buroti mwana wakwa goka kuyira karamu hau aingatwo ndakana guthumbure ringi. Rugano rwa Bethi Jerry Ngugi kuma itura ria Karuku gicigo-ini kia ubunge gia Kandara Gacarage kaunti-ini ya Murang'a ni rwekira woira kuna ati wathe tikwiremwo ona atakinyanirie maundu maingi muturire-ini ari na kioneki kinene ma. Njĩtagwo Simon Kibe. Hihiwe nyugatura mathina niĩ nĩ njũĩ nĩ ngatorania mathina hihiwe nyugaturania mathina Braji. Bra. Ndakugira tombe to be a short drive. Thaici. Oh yes. Tutigũikara.